ndakwira yaciara mahatha yongithagia tweri na nitwamba kuongithia kamwe kagwitagwo fiu ga kuria mundu kana kamwe ga kuria kundu gwitagwo Karura reke tuoe kana kangi ga kuma kuria mwena wa Nyeri kuria kundu gwitagwo Uthaya na etagwo Eunice Mwathi. Eunice Mwathi ni mutaramu kana ni mutaramu wa maundu megio ona ario mwarimu no akoragwo higiriria maundu-ini megio horo wa kuhurana na njohi jikiriria mukana njohi ya kiundu thondu mwe na dawa cia kurefia na nwe twina yako thini wa studio tondu mwarimu wa high school ni gwenda tumuthikiriria muno tondu nawe muciari ni gwenda umenye ungimenya atia mwana waku taru marorete kuhinga matitikiti kunene muno mahinge ungimenya atia kana mwana waku ni rahuthira drugs na ungimenya atia kugiririria ndakanywe na uria hotete uingite mutondo-ini ucio angiuma atia thini wa studio togo ndakwira twine Eunice Mwathi uria ni murutani kuhana atia mwarimu ni kwega muno njoro uhoro waku ndi mwega muno kuria umite ni kwega kuria nyumite ni kwega yes thayo mwingi muno ku mbura by the ni kinyite ni yurite muno na riu ngioka kiroko kuma guthererukite wega muno karibu sana Eunice asante uthomithagia ki thomithagia Kiswahili na ciari no gacoka bado kohegerera maundu megi horo wa drugs kohegerera maundu megi drugs tondu ciana iria turathomithia nicio iratwika affected tondu thiini wa cukuru na especially at high school level niwe koragwo ri breeding zone ya ciana gukorwo ikitwika recruited hari kuhuthira dawa na kunywa njohi koguo uthuthuria wikitwo ni wonanitie ati arutwo aringi kana ndore manekora nginya makinywa drugs mari agima mambiririe high school uthuthuria uria wikoretwo ho Njoroge ni wonanitie na gugucokia thutha hanini mwaka wa 2019 na kada ni yakalile out a national survey na yeka na survey yo yonanagia average age ya mwana aria mambagia kunywera njohi na dawa ni miaka 11 na iria nini muno ni ya miaka 4 haya kana kamia kena ugakora na mutongi hari ogo gakinywa na kuguo thutha wa riboti yo kurekererio hagikigia na joint guideline yarekereirio ni nakada manyitanire na ministry ya githomo o hamwe na commission ya wadiki wa rutani TSC mwaka wa 2021 nigetha kugiririria yari ya kugiririria na kumanage alcohol and drug substances in the basic education institutions. Koguo riu tukiuka kwaria uhoro wigie kana tukiaria uhoro wigie uhuthiri wa dawa macukuru-ini turaria tutumirite backup ya saveria ikuo na koguo muciari wothe agiriire gukorwa akimenya mwana wake ari at risk ya gutumira dawa na macukuru maitu matikiri safe hari uhuthiri wa dawa ndingikurehe 2023 national survey ironania unyui wa njohi at 12.8% gucia ni gutariria wega mundu wena thina ndanyita 12% yes ugakora ati niyo prevalence ira iguru muno ya uhuthiri wa dawa na njohi nyabe ndaririe mwiroreri tarikiriria haha thiini wa arutwo ikana rimwe arutwo 12 ni manyuaga drugs kana ni manyuaga njohi na ni arutwo turario horo wa arutwo ane andu na matari maramenya ona ni atia na noigwa ni arutwo 12% ni andu ingi muno kana we ciana 10 wenda kumenya 12% na njira huthuri kuga atia 12% kuga ciana 10 hari kana hena ciana hakuhi igiri cianjite kuingira uhoro kana mutondo-ini wa kunywa njohi ci gananie na nituguo ni maundu maturariria thiini wa studio twina Eunice Mwathi ati 12% wa njira 12% niyo prevalence ya njohi unyui ucio niguo mukundire wa ciana citu ugacoka ugakora ati 6.3% nayo niyo prevalence ya fangi niyo cannabis tobacco kiraiku na katmira ndungimita wamita fangire mationaga e fancy mageretie kumicaria maritwa fancy nigetha ikoneke tatari kindu kiritu maramita weed kindukulu kana kishash maceka mametaga macio mothe no riu ri mundu ungihitha njaga muno ri kana muthweri auga kamficha uchi hazai ndaweri koguo tungihitha muno tutinde tuhithireire maundu ciana ici ciahota kwaga kumenya urito wamo tondu maracia maritwa macio nigetha weta muciari ndukamenye uria marauga aigua kishashirwo gecia ni kindu kiega no riu marauga atiri tuthie tukagucie muthogoto na hau uguo na nikio mothe twi haha uguo kuria Chinga Boys tukoretwo twikirite mitaratara miritu muno kwa kahinda ka miaka uyu ni mwaka wa kana riu gutigirira ciana citu ni ciatwika free from drugs na unyui wa njohi na tondu Njoroge tukite guku nigetha turute muigwa na mahira maguo niguo
Ithwe andu aria moe Chinga Boys miaka mihituku ti riu thaa ici ni kio cha jamii yes thaa ici ni njega he hindi gwakoragwo no nyui no riu naguo ndina arata ingi me thirikari-ini anene muno ta kanini kega mundu gwitwo Tanerop Gathi na angi matongoretie ona PSY Energy Alex Watoto ni umwe wa murutwo uria hitukiire moko-ini ma Chinga Boys no riu acio ni kionereria kiega kia arutwo aria mahitukiire Chinga Boys na angi aingi muno tondu cukuru ucio ni urutite atongoria njamba nyingi muno cia bururi uyu no ukiria ngiru makihithanagia nacio makanyua drugs riu makihithaniria o kuu gatagati-ini koguo ithwe riu tukoka na mitaratara prevention measures tondu na Bible ni gucokia Njoroge thiini wa ibuku ria Proverb mwalimu aciara iriganirwo 27 na verses 12 yugaga ati mundu uria mugi ni kuona onaga ugwati ugiuka akawithema koguo ithwe ni turona ugwati uria wiho na nikio turaririria uhoro uyu tugitire ciana citu nigetha itikaingirire hari kunywa njohi ici na kuhuthira dawa cia kurevya. Okay. Haraka ndiuria atiriri mwalimu Eunice Mwathi. Yes. Tondu mwaragia na ciana ici iria ringi cingirite mutondo-ini ri ciugaga cingiraga drugs ni niki? Hari itumi nyingi citumaga cingire mutondo-ini kana kunywa kuhuthira dawa ici. Ya mbere ni peer pressure. Haria meranaga we kuda kanini na wanyua gaka kanini ri ukuigwa kaundu kariho ona wathie guthoma hakiri gukorwo cie sawa ni ukuhituka mathabu ni ukuhituka mathabu ni ukuigwa kemu no kai no mathiaga rimwe uheneti uguo gathi ukona nduma koguo tutingimera macio ni maheni yani myth ni myth it's a myth na twagiriire ku demystify tweherie batika kwa magiciria ati wanyua dawa kana uhuthire ugucie bangi hari kindu kiego gwika in fact you lose focus. Okay, so iyo ni imwe peer pressure. Yes. Aciari nao ni maracangira na njira nene muno hari kunyua njohi na dawa. Yes. Atiriri ona tigo gutinia ri kada kunengera mwana ithi ndia kunengeria mwana o hindi imire midi ni ndio gwitinda nake kana kurathia ati muciari itemire muciari rokira ha wanaira mwana kwanja mwalimu akoragwo na mwana mieri 9 hari mwaka no mwana uyu ni okaga gaikara na muciari. Survey yana kada ironania spontaneous awareness kana ungithioro uguo unyite ciana igana rimwe ciana 78 ni cio muthemba umwe wa njohi 78%. Ni muthemba muna yes. Koguo iko ciana 78 hari igana 12 no tutoe ati guku ni ino 22 niyo mataramenya ati ino ni njohi aya ngi maramenya na ciana ici cionagira njohi ici tondu itithiaga kuria cikiendagio kaingi aciari itu ni ithuĩ tukaga na njohi ici micii ukaiga hau ukarehe arata mukanywa mathaa 8 mugakena mukenete mwana uyu arauga atiriri ona nie ri ndingikunda no nyende gukena uguo mami arake no ngeni uguo muthe arakena koguo ati kwanja gacohi gokanaga wega muno ri boro eta toxic love akaigua na kuguo akaigua ati bora kutega na guo mugikena mugithekaga yes koguo mwana uyu riu agakorwo akiguciririo na akagia na curiosity ya kwenda kuigua nake ku experience uguo ciari acio mara koguo kanuthu karia muthe atiga kana mami atigia gathi gatahia agathi agatahia na akongerera tumai koguo we ndui ni ogi na kwanja twina Gen Z ni njuge muno na Alva ni weno nayo ni ukire iyo maroka makongerera tumai ugakora gacohi gako na ni kaingi kuri uria ugutigite koguo muciari peer pressure hena kitu no na the siblings brothers sisters magakorwo ni maracangira undu ungi ni gucuika ciana imwe ni ikoragwo very exposed. Okay. Na iria makeria ci thiini wa matauni tondu maundu maria haria hothe irahituka igakora duka ya Wine and Spirit koguo ni ikuona ni kikiredio hau igahituka igakora shopping center iria ci hau hakuhi nacio no kurakendio njohi na niho kuona thirikari ikiruta watho kana gwikira mikana ati mundu wothe cukuru yothe hariri mita 300 hatiagirire gukorwo na kienderio kia njohi nigetha kugitira ciana ici makiria itigakorwo ikiona na kumenya njohi ici makiria ndakirugo ndeyuria atiriri he mundu wanyandikira onake ni mutarania ni ndira na andu ethi makiria nginya ni ageragira nginya andu meto KOP ni ageragira gweta wandiga wakirira njira atiriri tutiete drugs kindu fashionable yes undu ati nginya mwana ni araguciririo ironeka ari kaundu cool taru mugethi handu mwikare mwe ayuthi atano maigua ndonywa makona ta wi mukingu in fact Njoroge kutuika ati umuthi ta Eunice nduranywa njohi uroneka ta wageire guthondekerwo gathi gaku ikarage
we mukigu we nduri you don't mugi belong. you don't belong ona ni orega makiuga atiri we hata ni mshamba koguo kigeria ku belong kana kugia na identity amongst the group kana the peers ugekora ni unyuire njohi ni ugucirie bangi cica ici ciothe cie guku hena ingi mareta kente igakorwo ni nyamu nyingi ona heka ngide gwire karetwo vape na kage karaikio hagetwo kuber gaikia hau uguo riu ona wewe mwalimu hau ugithomithia ndari kindu arahara na makiria ona riu aria me cukuru cia day school acio kiroko mahitukiire haria ikwendagio makiinuka macikora oho koguo riu ugakora mwana ucio ni ekire atia ni ingirire na njuruge ngwire ithuĩ ta Chinga Boys tutiendete muno turi andu very generous tondu ni tumitie campaign ino riu kuma kwitu ndigukorwo i thukuru tu tondu twambirie mubango uyu kana tabarire ino mwaka wa 2022 muramita atia what do you call the program tumetaga drug awareness campaign against alcohol, drug and substance abuse. Ile togoragio ni kiama kia Amani Club. Yes. Na tarake juri atire ndagwa mundu ngianjira atiriri ati ni murahe arutwo wira muingi muno wa homework kana ginya pressure murito akaigwa ena pressure akona we atangi kunda kanyamu kana tangi kara airi pressure ni kumuraga icio no itumi itare na muthingi yes tondu ndigwiciria kwi mwana uheagwo wira muingi mwana heagwo wira uria umuiganite no aciari aria nao twinao thiku ici ri matirenda kuona mwana akinoga tondu ni mehereire mawira koguo mwana uyu akiinuka ri no urendwa athia karuta mawira maingi koguo mwana haria kuga atiriri mamu ni nguhetwo wira ni mwarimu mwaciari akwambia kuga mwarimu ni ahe mwana wira muingi no kawira gaka mwana akuhetwo nigetha kamuteithiririe kiria guthomete kirathi ahote guthie na mbere na ahote kwiririkania na gukinyita wega koguo tutingitumira kauga gacira ka mwana kunywa njohi kana gwika maundu maria mangi tondu ni akuhetwo wira muingi ni mwarimu haya riu ri mundu mwana urakira uguo akaigwa ni agwite mutondo-ini ucio ni mumuteithagia na mwana urahenererio akerwo litaritwa hinga kiria Easter ri we no geria gacohi guria gokaga mwana uingirite unyuini wa njohi ri ni kuri na mibango tondu cukuru ni ikiri na what we call the guidance and counseling centers kuria arutani makoretwo mathomithitio na korwo matithomithitio hari kuhando maundu megainie no unyui wa njohi na dawa na that is a gap igukorwo tukihoya thirikari na stakeholders makorwo makirora uria tungi equip arutani na the skills cia kuhando ciana ici ni maheagwo counseling na kungituika mwana uyu ni akirite ikiro ni makurifao mathie in a rehabilitation center nigetha mithire yao ikorwo ikirungwo ndi muciari tha ici na ndingi maratirira ni aciari ingimenya ati mwana wakwa ni ahuthagira drugs mwana urahuthira drugs re hetu mituo tokoragwo change of behavior tondu wa mbere ambaga ku withdraw kwiyeheria tondu ni aramenya atiriri no ukorwo ni ureciria ni arahuthira kari atwira wate mundu othe na atandu othe maramenya so ukamba withdraw riu yona ni wokwambia kuria atiriri ona niki Njoroge ndaroka metha-ini no Njoroge ararigwo atiriri nguka njoke mumenye koguo Njoroge kaba athie mugunda akarime mathaa ma andu huruka kana ndehithe room yakwa na ndienda kuma yes koguo akwamba eherie indikite ngi ungihota kumenya nayo ni discipline level ya mwana tondu mwana ingirira uhoro wa uhuthiri wa dawa na unyui wa njohi discipline yake yambaga igathie thi tondu ni arienda ringi kura athia kanywe njohi yake agucie kamuthogoto gake ogacagacaine yori agacemania na mwarimu koguo discipline ikakatea mwana uyu ni akwambia kuhitania na andu na aria maikaraga nao peers tondu unyui wa njohi na kuhuthira dawa ici ukoragwo na mental issue or effect igakorwo na physical na igakorwo na social koguo social aspect yake na relationships igatuika affected fully mwana uyu tena ni ambagia gukorwo ndarenda nginya guthie cukuru kiria githungu tuigwa magitaga truth absenteeism ya mwana uyu hingo ciothe ari na gitumi gia kwenda guthie ni araga thukuru koguo maundu maya we muciari ni wagereire kuoya ikinya uthie riu urumirire arutani ukimoria atiriri mwana wakwa ndirona cenjetie
na njira ino na tugatiga ta aciari kuhithirira physically ukirora mwana no umenye mwana urahuthira drugs taru thitu hindia twa high school ndarikana tukatukahinywa haha uguo kiara iki kinene ndimenya mwarimu ahinyaga kamenya ki physically ni hari challenge tondu tiga mwana ucio riu ambirie kwirekereria tondu ni akwirekereria agie giko na maundu ta macio na ungirora the late Professor Mangoha Minister former wa education he hindi augite ciana kugie na guthimwo kwa dawa wa ciana ciothe undu uria warehire uregani munene muno hari aciari na stakeholders yothe yani aciari matirire ciana cio ithimwo itiguthimwo tondu kuratuika ni mara infringe kana privacy ya ciana na constitutional right yacio kogo na maka effect the Children's Act iria kigitagira rights cia mwana kogo riu muti wa mwana ni ugwiciria ni arahuthira no mutinge mitua mandatory mwana uyu ni athiaga thimwo tumenye kogo we muciarire ukwika atia nigetha umenye ukawaraniria na mwarimu tondu ikaraga na mwana mieri 3 mwarimu waikara nake mieri 9 na werwo mwana ni aranywa dawa ri tiga kuhithirira ndacoka ndona atiriri he mundu ngiratu ongerera ndo agatwira atiriri ati niwega kwaranĩria na ciana citu na tumathikire tutekoma judge niguo thikũ ici ni listen and don't judge we listen no muciari ndaga kujudge mwana kweli and especially our African mothers matingaga kujudge mwana no mwana ni akwenda kuheo kamweke athikiririo tondu rimwe mwana ni akoragwo ingiriire atakumenya agekora ni ingiriire koguo ni wagiriirio muthikiririe na ria akuhoya muteithiririe wita muciari Gregory Mucirio nake akoragwo awara-ini yanyu ya kuhurana dawa cia kurefia ondu mwe na maundu ma rehabilitation arajira say hi to my colleague ndageithika muno Gregory treatment center haria Kirigiti haya mundu ngi wanjira kugeithie ri anjira rakwirorera haria handu hetagwo Keno anjira maihurite hau marerorera me handu hetagwo Keno handu hetagwo kwa Dickson andu mathikiririe maguthikiririe wega fiu ni ngatho na ninjo ni marakena muno Charles Wasaba ngethire cio murerorera nao ya mwisho ni ya mundu gwitwo Naftali Kalimera njira good topic This is what I also do to reform young people who are addicts. Addicts ni makoragwo ni andu magikorwo no turonge magikara mwege gakorwo matire njohi-ini. Matare njohi-ini. Akigabe akoragwo na community based rehabilitation program kuria Kiganjo na mama thinagia 3 A's: accept, adjust, advance. Yes. Inyu mumeraga atia? Aria icio mecigire mukoragwo nacio o mwaka ari na wanjira riu mutirio o shinga muthite kunako tutirio shinga tukoretwo riu tumite nja wa Uthaya tukaingira sub county ya Kieni na gitumi gia kwamba kuingira sub county ya Kieni ni ati Kieni iri at transit mundu wothe riu iyo it's an international transit koguo macukuru ma Kieni magakorwo namo ni mamwe ma maria magumeirwo ni ciana gukorwo ikiingirira uhuthiri wa dawa na muthenya wa Tuesday ni twari na giikaro na macukuru 16 maria mwarehetwo hamwe thiini wa Narumoro Mixed Day tugikorwo tukinyitanire na kada Ministry ya Health haria tunyititwo ni thibitari ya Narumoro level 4 ida thirikari ya county ya government ya Nyeri na oho tugakorwo na Ministry ya Githomo na Interior yokite na njira nene kuma DCC ndigwiciria security agency hari ono omwe watigitwo na thutha nigetha tukorwo tugitwara ndumiriri ino riu na twamitwara hari aria mamibatarite muno tondu no maremwo ni guka shinga no ndigwa ti mwina woko na tatwire horo wako nigetha tukirikireria twina woka tubangite muthenya wa Saturday no okay tunyitete andu aingi baru macukuru matiganite thiini wa Nyeri na nja wa Nyeri nigetha moke tutheremie ndumiriri ino ya kuhurana na unyui wa njohi o hamwe na dawa na to macukuru ma secondary magukorwo makinyita itemi thiini wa wokino ni nginya mathukuru maitu ma technical tondu ni undu wa transition iyo iri ho kuma secondary to university tertiary tukoko tukinyitanira na Nyeri National Polytechnic Tetu Technical Institute na tukako tukinyitanira na Mathenge o hamwe na Zitech University ni magakorwo makinyitanira na ithwe tukako tunyitetwo baru muno ni andu magwitwo Mwai Kibaki Referral Hospital na aria magakorwo makiheana urigitani utari marihi twarikia walk kiuria wako ekanjia kunega thirira ha walk ekambia Uthaya Stadium
tuthiuruke tauni yo thaya riu ya thaya ahuri a biashara ndimathaithe muthenya ucio mahinge ndagika cigana ndagika icio tunyite mbaru haria thaya yes nigetha ciana ici cione ona inyuothe ni murauga matikaingirire unyui wa dawa twauma tauni tuikuruke tukinye junction ya guthie Kiria-ini tutige junction ya guthie Kiria-ini twambate tukuhituka Munaine hau tukarugama tunywe mai tondu thabari no nene tuikuruke mutige njira ya guthirurugoti muikuruke tuikuruke tukinye haria hagwitwo Kariki ni ndahona twage guthie Kiria-ini twambate Chinga Boys twakinya ground kuguo kugie na miario minini urigitani utari marihi ucio wa turanyitirwo ni Moi Kibaki Referral Hospital na thaa 8 ciana citu cikorwo cikionania iheo ciacio tondu andu aingi na nitukionete wina kiheo no dawa na njohi ikanina iheo ici nitukwenda kumonia njira ingi itiganite na mathaa mao ni mathira he namba yaku ya thimu nigetha riri mundu kwenda kumenya makiria undu wigi horo wa nginya woko yo ri akwaririe nigetha ona ake agekiyumiria nginya mundu na kiheo matura macio mothe thengio muno namba yakwa ya thimu ni 0729 363 847 yes ni ukihurwo ni andu amwe nginya ringi mateko makenda uhoro wa drugs koguo ni ukumenya uria ukindira nao ni tukumenya uria tukundira nao moka njitikiria ngeithanie ngeithia mundu umwe kana eri ngeithia mundu umwe reke njitikiria ngeithia mwarimu munene wa Chinga Boys bwana Rachikirimi Board of Management itongoretio ni Justice wa Court of Appeal Mwaniki wa Gacoka na board yothe arutani othe a Chinga Boys na arutwo akwa aikari othe anyire na mundu wothe wathikiriria ndamucokeria ngatho muno na ni njui Njoroge ndingiaga kugeithia mami tondu kuma okirire ambiri othe emwe ni oingirire ngamwira aca maito abui ndakugeithia muno na andu aitura ritu maito abui etagwo nyina wao tagwo nyina wa Kamore yes ngeithika muno nyina wa Kamore hanyu etagwo atia uthaya kana kwanyu niku gwitu ni Mukuru-ini Mukuru-ini ha Gatura kwa mheshimiwa Kagucia ni ndakuona kuu wega muno kuria wira no kurutwo rarutwo kihinyio na kugucia ba thank you muno na wacoka ugeithia mheshimiwa Kagucia ni ngatho asante ni tuma na mundu gwitwo Eunice Mwathi ni mwarimu kuria Chinga Boys na ndwakigwa marakirora uhoro wa maundu megi uhoro wa kuhurana na dawa cia kuria uhoro ndo wonyu wa njohi kiundutho handu-ini ha Kamau Akang'ethe na tabarĩra yothe ya Inooro City turakwendera muthenya mwega twenere muthenya wa rucio o haha thini wa tabarĩra na Inooro City wega